wako ndirithio kuru we waithira maiko gatimo mwina gicinga nathimoi waima wakwa wahikiire kionjori thutha wa mweri umwe mugitigana nyingi ugithii ukihikira Gerardi ukihana matatu we waithira ukihana matatu we waithira Kiambathi cia Murang'a na Nyeri Karatina uria watonya mbathi ekarimbu icio tigiria njau ni igukionga icio tigiria njau ni igukionga Gibiritu wa Nyambura urio weru geithia muindo kione uria wahanire waima gwakwa na niguo ndakuonagia wendo muingi riu ni wathirire ndurikene waku ni wathirire we waithira waku ni wathirire we waithira waithira ingi gakuona gwakwa ringi gakuringa rohio rwa ndangumanie kana ngwikeiria ria ruirondamu ndigage gukuona maitho-ini makwa ndigage gukuona maitho-ini makwa mutheka muthe kione uria wahanire waima gwakwa na niguo ndakuonagia wendo muingi riu ni wathirire ndurikene waku ni wathirire we waithira waku ni wathirire we waithira waithira ingi gakuona gwakwa ringi ngakuringa rohio rwa ndangumanie kana ngwikeiria ria ruirondamu ndigage gukuona maitho-ini makwa ndigage gukuona maitho-ini makwa wakwero igwegitha aterere we kuma wathecwo bini wa maitu kai wathirie te kai wahikirie Moisi kai wahikirie Moisi wakomakagia ciothe ugetigana hoe ni urare na kibao ukiroka rucine kagwathirie atia kaburu wego kia iturogera ne ukorwo ndi muhoreri muno akahuthira chance iyo indu athecirwo bini bini ndethikirite guthecwo ambe utigeti gwitikira ithu that is the question ithu ndwathecetwo bini no wathecetwo kana ndwathecetwo bini ndari muthece ni twakwirika tutige guthecokio gitura tutigana nawe ni twakwu reke tuzire ni twakwirite kana tutiakwirite ni nderito arafu uthondeke gutiru tuwi rujekitwo kiundu ni waithia ndarahe thai karibu sana mutabini ya Shoro FM Gamuyiru asante sana guko niguo gwitagwo gwa Shoro ni nanie uguhana mama fulani tagwo Joy wa Macharia ndirona karibu sana na mashabiki magweteririe muno makiria kure muno wa Facebook live ni twaingira page ni ya Joy nwaigwa ni twaingira page ni ya Joy wa Macharia tuko live sana ndirenda ugeithie mashabiki maku umere ni waingira mitambo-ini na witagwo atia umite ko hivyo tu mashabiki makwa timu kajemo yothe mugeithike haria muri Ejo mujeteire muno mwadumirwo ma message guku wikarire muno kwani ujafika unatubo Jitagwo kajimu ni jitagwo kajimu ni nyirete rwimbo ruka Fabini ndacoka draina rugiro itagwo githi wari muici na gwito muci ni githunguri kya wairera kia we bontao eni we ni watao Dire gicagi uguo muno wena ushamba karibu sana mitambo-ini no ninyendaga kuhe mundu kanya akamba akageithia andu tatatu ari uramenya view mahota gukoma matika kana mare muno kuigua ngeithi ciana hari uguo oya kanya kaguo mageithie ucoke tuhe namba yaku za wa mbere uriingia bakugeithia ni mai mamwe githunguri
my dad ona kiagithike hari ari na ngeithie family itu yothe amwanyuga githunguri baba nyuarega kuga kuri ari niki baba mwena wa Weru mashuguri ma wira nice one namba yaku ya thimu family no amigeithia yaku kana we muicinia na he na mundu itagiariganirwo mutheka muthe mundu ni kandangaga muno wona mahinda kabroke ekendega tabure mitambo-ini no karire haha gekurira no gagukara buka kurehe guku gacokaga ida tina ngeithia mutheka geithike muno kamundu tuteithanagia muno ageithike muno hari ari okay atithi hari eguku ni hari itarenda kumonia eguku tie kumahitha twamuhithana guku store edito ageithike edito thank you muno mutumia ndanoka iguo ndanoka kamake ni ariuka ni ariuka namba yaku ya thimu 07 ya wira 0759 533 409 iyo niyo namba yakwa 0759 533 409 nda kumiandika uwe nigetha ngamipini hana ona tukiambiriria mugithi mundu retie namba yaku ni aramiona hau iguru niguo twende sana urenda kwambiriria mwena uriku wakahora wakahora all right karibu sana etagwo Kajemo katuigua ria egutindira muthenya wa mothe bas ndio twambiriria mugithi wa Friday Night Express gitagwo Joy wa Macharia karibuni sana tuko na Kajemo muthia tutware uria kwenda aigwa ni egutuitirira mathioya aigwa ni egutwara tutware ginya kure matuine tuko sawa karibuni sana kwaria marato yo mutumia ni kafanyinga jacoke kwao andu angu thende mutwe kioje nyingi ndituririe thina mutu igwara ta yeriro ri mato nayo ndindiko niri maguru agakunjigwa jacoke kwao ndikabucuna ndemumukanie rosi mwehaki bando terere nyumukane ngutigire arume rosi muhaki bando terere nyumukane ngutigire arume mwehaki makia nani uko na sauti mzuri kuna mtu amekwambia hivyo asante sana acha uone umekuja huku bila bibi acha uone ukitoka huko acha uone katika jina lako arosi indo irenjira bone maito kainge ndukomaga musi wira wona ngari cia hinya ni arume mukarara mukenywa na nyingi tondu kwa kwionera ni kwegarata gukira kwirwo riu ndamenya reke nyingate ni kabandure gwitari mukarosi mwehaki wendo terere nyumukane ngutigire arume mwehaki Andro Megui, how are you doing? Adhero maina karibuni sana Sami March, karibuni sana. Kenyambe jarie Samiyang. Samiyang niko kwena modorina wengawo kira. Utida ukogeto tata. Babe, Veronica Waithira karibu sana, Joyfrey Wanjohi karibu sana, Grace Wangeshi karibu sana. Almude tako Francis Derito Nirango, how are you doing? Ako poa sana. Ura roina ta Tony Yang. Tony Yang ni wanyu? No wa gwito Tony Yang ni wa githunguri. Oh. Tumete mwena omwe. Ko gutaru ura ndo asubukie maina godo mwe. By the way ka uduko agagaini afagente. No horo wa. Aya. Rusiona mwaki ndwakagia nyumba maitu niwe orugagira ciana wena yoriaga mikawa-ini woigua iganire irimu ria nyakondo na niarata niguginyarire ni kuruta wira wone mutu ni aratako ndire mutumia ni thina ndeigireire mucii ruci mwihaki wendo terere nyumukane ngutigire arume ruci mwihaki wendo terere nyumukane ngutigire arume mwihaki Magi wa mwane kigeithim kamuno makirino geithire Triple M Muraya na kuona sana ai we ate magi mwihaki wena mudura atireta magi mwihaki ni arakwenda please tukatutera mwana witu mwana itu twakora wendete Jesu no nyita naigua kababa nawe mwendo harusi inua ando makwendete ugithie na njira harusi mendago makuone nawe mwendo harusi
ando makwendete ugithie na njira ruci mendago makuone okera nikiaiga warikia kumuona ona wainuka meciria na iroto ciake itingireko kome warikia kumuona ona wainuka meciria na iroto ciake itingireko kome. Ati sasa tutaanza kumsearch. Anaitwa Kajemo mpaka YouTube mpaka Instagram. Anaitwa hivyo msachini na huko. Kennedy Karanja. Kanjemo. Ndiri uthuna mundu. Reke inde mwire na mujigereri wa kigenyo. Niye Kanjemo. Ndiri uthuna mundu. Reke inde mwire na mujigereri wa kigenyo. Kajemo gaito. Oga. Nice one. By the way, unaimba vizuri. Dukanarone mu dukanataro. Kabisa. Oina gata bomb. Nakinya tolori. Yani, mo thokire kururia. Taina ngikohe mundu wa kuregire aigua ure oinaga. Magai. Ambia kwirira. Nego. Sikimu ke mauri nderi to kwi mawira maingi. Ne kure wawaru arata kona wa kwendia mboga. Sikimu ke mauri nderi to kwi mawira maingi. Ne kure wawaru arata na wa kwendia mboga. Teresa Mairimo, thank you so much. Marishina kuona sana. Jose Kekishina kuona sana. John Wadarinega na Makilia Pato Palma, how are you doing? Wile Wims na kuona sana. Steve Junior na kuona ele Kayu Kajemo. Huake honi keu. Yatinaigira na wega. Grace Kulia Memwenga. Debbie Mike, how are you doing? Weekend in style. Negado Mzede K, how are you doing? Peter Finest, tukona star. Where? Unimenyete kuri wendo ni undu waku tuwe mbibi ndamenya ndaturaga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene kici nĩ kĩndũ nĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko ti niĩ ndĩ Gĩkũyũ waigire nĩkĩo nguoya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri irĩ 90 ndaciaria ciari matũrathime. Haya Magishi, how are you doing? Daniel ndirakuona kanise gaitokana makwaro watia kama how are you doing kanise? Simon Machele na kuona sana. John Brush na kuona sana. Basha modeta kwa kahara kairi. Asante Leon asante sana. MCJC iro sati pungo ndukere iro ngumera wera nguragio mara ya mumana mo angane makorekereria nda imagine tigano maina wayangira ini tusemanirie akendaithia gukiria ngita ndetite wamboira ndani nikio nguoya mbũri 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri 90 ndaciaria ciarĩ matũrathime. Acia karegani baba uko nĩ kwanyitana ũmũthĩ twĩna star tũtirĩ na upcoming ũcio wewe wetagwo upcoming. Wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro undu akayo mwiri othe ni kuimagini wendo ni urugari uingiraga ngoro mundu akayo mwiri othe ni kuimagini nyawiriaga mbia eria kana kiihu gikaria nguku gai nyote ria ndinayo ya wendo noyo nginyotora okera etahutia njohero hutia kireru hutia njegeke munyendi ni ukuimagini Johnny Gathogo we mwana wakataro korathi atia kwaja no adirikana heki yukirarire ngugu cia mami ni gigundambura ndirarire gicagi kiro kire huwa kira arafu Jui irathakagira heki higi akwa nona Jui uria thakagira heihi ruki higi akwa kirathaka araira kiihu kiroka abwire irariku kirathie na ngugu no tigana ni kingira misire ngugu kio heki higi akwa kiro boka ni na kio digire saitani ashinde we niwe utumaga
thakame gatenyera ngario ni wendo ta njohi ndakuimanjini we ni we nyonaga thakame gatenyera ngario ni wendo ta njohi ndakuimanjini enyau iriaga mbia ihu kiriaga nguku nyote ria ndi nayo ya wendo nowe nyothe ukinyotora ora baigirana kewe nego firu kinyora firu kaiwe kiu ne kigira nawe gatabo Betty Daniels nakuona sana, Peter Moshami nakuona sana, Kawajiru Mwara Maxi Wara, how are you doing? Tuena mudo itagwo kaje mugo mitabini ya Shorojoy Mwidi uko sawa kabisa. John wa Jogwa John nega mnamakire diaspora wage tengiti neondo wehinya kurogamia muondo na kumwira tende ura muenda na mesiria ine tombo the ngora kora gwesuhere ironeke ondo na agotire ule wake madipita ndagitari ndo wenda wenge wendo tusemanagia ngariri matagetono ona ndaitare idorita kona ndekio diana de maite kama ora ndekio erere gekia wendo ngwikatiana negwo giakiri wewe yenderia mahindi makwa we mwiri kenyo kya mwiri wa nigo kuitha riu reke nyumbure nigo ndikae gutakioneki Kaka kamugekoyo konaga gwakwa wihotorete cuka kamugekoyo gwikatiana niguo giakiriirie wewe yenderia mahindi makwa we mwiri kenyo kya mwiri wakwa nigo kuitha riu reke nyumbure nigo ndikae gutakioneki Karitu gaka kamufaranja ngonaga gwakwa wihotorete cuka kendo kiria kiri muno ithino ni andu eri mendaine kariko mami sana na masemania magakisana ni wendo ni muyo kuri thitima ni urirwa mbata kigunyu ewe tumaga tewa poteva engaigwa dewa 25 gwetaga misisi namba wanu engaro burendi anjimbo ayole lelilele yo ngogugagire otakana wenowe misisi namba wanu engaro burendi anjimbo newe tumaga dewa poteva engaigwa dewa 25 no kamera ndio raina na maturo maitoneke waru mutikaye ko inbox kaje munda no kaugire besigo ugasa adikwaria mu ugasa natainuka na tumia chao pele mpenzi haya usemayo kama ni maladhi yapeleke kwa daktari chao pele mpenzi haya usemayo kama ni maladhi yapeleke kwa daktari waniambia niwache lumba na mimi sikuzoea siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao waniambia niwache rumba na mimi sikuzoea siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao wenda hota kuina rumba hamuge ngindetaga thuri akuru ikigeria kama nyinete odi ai odi na uba kama wanipenda tuende kwa mbamba akisha kuona nitoe mali nikuoe kama wanipenda tuende kwa mbamba akisha kuona nitoe mali nikuoe waniambia niwache rumba na mimi sikuzoea siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao waniambia niwache rumba na mimi sikuzoea siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao Mama zoea baba zoea mama zoea ulimwengu wa sasa siwezi kuchezea utia pofahamu umekosea na kila ukiwaza shinda utokea
Ulimwengu wa sasa siwezi kuchezea, ukiapofahamu huwa umekosea, na kila ukiwaza shinda utokea. Era Oko ne kwa nyitana negera imai adora manine mai makwa gaino aramona Caesar create but is very down expensive. Hey, bado le upcoming we. Oina kija sia yedogo. People say she's angry but she's wonderful among me. Mama oi oi. Churaga onyinukie. Good morning Mr. Walker. I've come to see your Dora. Dora. Praise Mr. Walker. Ekoruria. Good morning, Mr. Walker. I've come to see your Dora. Praise Mr. Walker. I've come to see your Dora. Sweet lost by Marie. She promised she will marry me. And now I'm tired waiting. I've come to see pre-wedding Lord. Zoita mwini nezokonyo. Ugo ne kwa nyitana. Shirwa mami na kuona sana mdota kwa jaribeba. As I don't intend to let she go. I don't intend to let go. You, I don't intend to. Cause if she wanna be rain and be Odio watu wengine Kiambu. Kaukire uko na motive yako inokana moto. Kana niki kurathie. Ate motive. Une motive. If she wants be rain and be like me, Mama wo. Bikereri ajimi. Ai asagai. Inagekiri diribona ya kwai. Hey. Tunaenda kwa Biuri, tunaenda kwa Jimmy. Keke mwana. Bikereri ajimi ngoganire rogana. Rakoreanda aciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, nĩkuona aciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ. Ayu Sami Hasanda Jimmy ndĩmũthece kaiyũ kamwe kambaru nĩũndũ wa mwendo wako Joy. Eni Rosa matina igwa hu ha Joy. Rĩu kwĩna ile tu ndĩrona makiuga atĩ nipatie namba yake nyanya. Tacokera ukora cio maigua. Arona matina igwa. Nĩkuona aciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru, ndarĩkia gũthoma na ngĩona wĩra, noguo twendanire na mwendwa Joy. Ayu Sami Hasanda Jimmy ndĩmũthece kaiyũ kamwe kambaru nĩũndũ wa mwendo wako Joy. Avena thina kũgima Joy. Ndariganĩrwo. Nuka. Baba nĩ ndariganagĩrwo tangĩrĩ. We andũ arĩa uncle double deal ndĩrona ũguo Joy na Jane. Tũthiĩ tũigue Wambũi rĩu nĩkĩo ũrateo. Ndarĩkia gũthecwo kaiyũ kambaru, ndatigirwo hau hakwa thome, warĩeho nyingĩ na ndakomeire nyeki, no Ngai nĩ mũnene kũigua ndiakuire. Ayu Sami Hasanda Jimmy
Ndemuthece kaiyo kamwe kambaru nyondo wa mwendo wako Joy. Ni Ngai mwega. No ngeithie muno makiri ni Jackie Muhambo. Mudetagwa Shiro wa mami arajira ngeithie muno makiria. Iko chonjo. Kama wa maspika mudetagwa Karisi Jagura na kuona sana PK wa Msona kuona sana. Wawe ni ndana muno makiri thini wa mitambo kazi ni yako etagwa wabere kuna muno wana Ibasha. Ngeithie ni mundu etagwa Tony Wagoku. Ndagithika mu. All the way kuma US. Thank you. Wai ni urathikirugia ndo maju. Ugathikirugia ndo mehari gethura itawa ngari wa mwalimu. Ucio ni Ngai. Ngai uraturenda tiguo. Jerry Bebe Nyeri. Hari mundu etagwa DJ Aston mitamboni sana ni gatho cia mwanya muno makiria. Albert Muragendera kwa na wanje ni kwanyita na Margaret Rogo kanga Jiro Paul Njuguna Rasa Yobra na kuona sana ni kwanyita na Pio Munakiria mundu etagwa Leon Young the guys fire na Joy wa Masharia mimi nialike wande lazima Sonjos DN na kuona sana kawajiro ni gatho cia mwanya muno makiria Liliani Dongi Sand Kajemo ogotigwo hende ni Joy na niki mama ni hago tumia no ciorario Rosine kiroko tene riria ngororote matha nindonirwo ni muriithi wa mburi na ng'ombe niwe wanjitanire kuri Joy wa maito nake giuka akinjoya akindwara thibitari ayu Sami Hasana Jimmy Ndemuthece kaiyo kamwe kambaru nyondo wa mwendo wako Jeni ndandi Ugo nothiaga waiwa nä kä gä kugaga andå magacia nä remix ya thako kå hä tia kä honge tikå hä tia we å gå tuga gå cimix ndandäkäire må hirä tu marå ndeo iki wakwa kä mwä ro ketå kenanä ndä amwe na må iki oka kä roko agä tå geithia ngoro yakwe kä iå ka må irä tu å cio arä na riri gå kä ra må iki må irä tu å cio arä na riri gå kä ra må iki oka kä roko agä tå geithia amwe na må iki ngä inama nake akä inama agä ita maithori narä wakuna nä wandiga na ndå ire ngwetereire wandiga atä a wathä nongä na wa må twa må iki wandiga atä a wathä nongä na wa må twa må iki Amosi Daudi na kuona sana Gary Daniels na kuona sana Mudetako Mariana Mary Janga how are you doing unaniambia Joy sasa poa sana Bebo Jakari na kuona sana imeshika kabisa na muraja demo he na Bayaka Jemu na Bayaka Jemu demekirete hagu uguo hari mudetako Steve wa Mamadan ugigwate kajemu ni yangu Kenya noda kumugorera sai na Bayaka Jemu yau imeandikita 0759 533 409 nani ya bere ndio comment ya bere pio 0759 533 409 good evening nitugusejea tuthie soka koguo soka ona na tuigire rere hau kamera betie ko ate ko jirati aga na isi menye we hale dia isi nesitogo thana na kuga theine kwa twaro gatukarugania leo bela gire soka ando de okanie wekena gekeno ni kia mwana wa ndigo yake amuka ndire baba ndire maitoni ana tai manjiarire na mage kwa uru yarada geti wona soso ito we wagakunga soso ndera na thina ni nginya ndaigana ndire wake ndi munene ninga muri anaki Ngai baba utaibie ndiso utaibie soso wagakunga soso we wagakunga iro wake ni munene ninga muri anaki etagwo Kajemu go ne wathuka hende twambĩrĩria show nĩ thaa inya basi utamerithitie ndatigaga koha
dae soso njokeria tene thieng'ethe mutu wa ine tutikararire ne amutire wito ukaima na njira Ngai babai otaithie ndiso otaithie soso agakunga soso wagakunga thiro wake ni munene ninga muri onake FM. Huyu ni moto wa kuotea mbali. Huyu sio ati nini. Pi Kinyajui Joy shida yako. Dinamiona todo ule ugiona wewe. Yo comment niona ati shida yako ni madharau sijui nini. Andika tena. Wewe ni wendele ndo tuike mutumia wakwa wito ikaranie. Soso aromone thuya ukamuruta. Soso anyito na ihoru ukamuruta. Na niendo na siringi moe tukagayana. Ngai babai otaithie ndiso otaithie soso agakunga soso wagakunga thiro wake ni munene ninga muri onake Nemorera wa Ikoni, how are you doing? Philip kama waziba manuwe mwega. Lilia Nil Dongi, how are you? Keishi Shiro, nena kuona sana nekiaiga proper. Keige tata bomu. Triza Wairimu, toshia kwa mwana wa Facebook live. Kajei Kashiru, asante sana. Na kuona sana Triza Wairimu. Following Kajei Mo, enjoy muko top sana. Steven Nigachaja, negava shia manyamuro makida. Sinja Miriam, how are you doing? Naomi Karanja, Team Gulf na kupenda sana. Hata mimi na wapenda sana Team Gulf. Jeremy Jewels na kuona sana kupenda Waiting Kemondo Kuma. Wataka DJ Danny Dance na kuona sana. Bevo Boja Kambi, how are you doing? Kevin Kelvin, Katie Sandy. Ngira nyina ndoga kunyoni mekunyana ndoka igene oku ndoreria mbere na sitasia talima menya ndogosirira mbere gutero kendo njiete Soro FM. Ngira nyina nguisia nyitiga kuonena ndoka igene siko ingoma ni muthogothania nyita wega onomie wega tugere misege-ini twike munyitithania witu tukanyitithania misege-ini kari ki we kabisa Friday Night Express. Jumamothi rĩrarĩho thigũkũ ya Jamhuri papa wonyuoke mũrĩu akiuga nĩegũtahĩka ndĩ maigoya-inĩ wetereire papa wanyua ndahĩkĩire kwĩmenya na ndiaririe papa wĩta ũcio wĩikare kama ukemani nĩ maingĩ ndanagerera ngĩthogorera wendo ũyũ nĩ mũgũnda kũgĩa irio mĩnoga nĩriganagĩra gũkunyagwo nĩ mĩkunya na ndorawone ana ta ndũire ndũaga na nyau yetagwo Kajemo. Nice one ako na sauti mzuri sana. Tuko na Facebook share John Diangoi na kuona sana Joy, wewe unaweza ongea mimi na wewe naongea niseme nini Martini Dora kama tunakuona sana Benson Kiunga na kuona sana Monica Wabo inaenda kuona Bayan James na kuona sana Koskei Edwin ile watho ugite andu mendana muno mogo baba wanyware thina tutire maitho na iguru tumuhoere ahutio handu ona ikinya riri no rio makinyire na maituguo oba ndakeiga ngoro kuorera utire njera ya wendo na sira munene ni ukianyige ni wothoni ugikua wendo ni wendo tukwendana kwinario ona mbura ya irano itu akili ni mwenda ndaiga ndikire tumarua tunini wa mbere ni ngeithi nyingi ndia wakere ni na gikeno ngikwira ni ngwenda na no menyereire wendo ria witu mbimbi akili ni mwenda ndaiga ndikire tumarua tunini wa mbere ni ngeithi nyingi ndia wakere ni na gikeno ngikwira ni ngwenda na no menyereire wendo ria witu mbimbi ni utumaga njiganire ngoro
ngoro-ini baby Niutumaga tiganire no tangimenya Niutumaga tiganire ngoro-ini Jacqueline njuragia muthenyo gakiari tuikaranie Gogone kwa nyita tha nina ndainuka Jacqueline mwendo ndikangwandikire tumarua tunini wa mbere ningeithii nyingithia wakerinde na gikeno ngikwira ni ngwenda na no menyereire wendo uria witu baby Jacqueline mwendo ndikangwandikire tumarua tunini wa mbere ningeithii nyingithia wakerinde na gikeno ngikwira ni ngwenda na no menyereire wendo uria witu baby Niutumaga tiganire ngoro-ini baby Niutumaga tiganire no tangimenya Niutumaga tiganire ngoro-ini Jacqueline njuragia muthenyo gakiari tuikaranie Ninjui munyendi wanarumo ni undu wakwa Ninjui wananyururio ni undu wakwa Nokiria ngukwira ugwatiriirie baby Thino guthire kega kiumaga wega Ninjui munyendi wanarumo ni undu wakwa Ninjui wananyururio ni undu wakwa Nokiria ngukwira ugwatiriirie baby Thino guthire kega kiumaga wega Niutumaga tiganire ngoro-ini baby Niutumaga tiganire no tangimenya Niutumaga tiganire ngoro-ini Jacqueline njuragia muthenyo gakiari tuikaranie wanyita na goko Kanji mundaiga nkwiario gatene Baba na maitu ndaiga munjoere Ni mwanjiarire no mutimenyaga Nindi wonje witago kwiririria Muhiki muthakati ni ndombire Ni Ngai uria wombire thi na iguru Aya ikia Nairobi kunyoroka Bakuria hiki kwagira Mbeceni ahiki kwenyora Mihuko ya rumengo na marima Bakuria hiki kwegira Mbeceni ahiki kwenyora Babareke ngurie wi mundurume Ona we wi maitho ni we onera Wĩike irato-ini ici cia kanjimu Ũtue cira ũyũ na werethe mami Ngiri citwendi ndĩhago mũgithi Ngũhonokia kĩnũgũ ici Aterere Niĩ ndinaria mimi naumwa na babu Citwendi ndĩhago mũgithi Ukariku Ngũhonokia kĩkatha ici ciĩ bara Aya ikia Nairobi kunyoroka Bakuria hiki kwagira Mbeceni ahiki kwenyura Mihuko ya rumengo na marima Bakuria hiki kwagira Mihuko ya rumengo na marima Mtu wa kamera zoom huyo mtu tuone sura vizuri Wewe peleka huyo mtu aone sura mzuri Mnataka kwa Sid Wills na kuona sana Mnataka kama anti kuna kuona Gary Daniels na kuona sana Atejoa hivyo tueto isio ili ajiro vyo Ndaturwa ne baru nyoka bimwore wakaranga kwano watekeishia shiro Nemurera Gite gukomba 10 utuko cia kurihara ndiro ndigikaba Ngeikoro kirira haria mirema Njona muhiki uhana rio utuko Na ndonyitha kamata cia wa iguru Yare ndonywa iguru Ngithie kumure bibi vanionaga Aya hikia Nairobi kunyoroka Bakuria hiki kwagira Mbeceni ahiki kwenyura Mihuko ya rumengo na marima O muthenya kiroko gwathera Ni hari mundu ndirikanaga
Nangathaitha Ngai amuongerere matuko nake niwe maitũ itũ gĩtũmi akuire nda yakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami arandiara nyingĩ akĩhĩhĩra mai na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wĩwĩ mami maitũ Wambũi nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nakĩo ndaima na thome wĩwĩ mami maitũ Wambũi nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nakĩo ndaima na thome aciari itu kuri the mare gaithe kai muno makiria Jakidari bobo kwa gaithe mwanyu muno makiria mtagwa John Diango yuko rest in peace Wanjaro pewa mbili kwa bili yangu anapoa bili naga muno ni undu wakuwe mami ndikoe muciari tawe mami katokere naga muno ni undu wa neke kurathi aterere cia kunyithana ugacinyithania mwana wako ukana mangete cia kunyithania ka no wo wesa wali de chonjo maito jani mekora bana waji thato how are you doing ina raisi mutumia wa ndagĩtarĩ nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku ndĩkũhe mũciari tawe mami ũrandera na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori na ndũigana gũkua ngoro nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku ndĩkũhe mũciari tawe mami ũrandera na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori na ndũigana gũkua ngoro wĩwĩ mami maitũ Wambũi nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndaima na thome wĩwĩ mami maitũ Wambũi nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndaima na thome iria ni dogi we tenyinia kile uri na hegesa muthee no na kajemo tumia Jadida Nyambu na kuona Monica Wairish na kuona sana thank you Koske Edwin how are you doing Monica Wambui Jadida Nyambu Marata Nzeri how are you doing Karetu na wahika ndukaima kirine etoma ondo tona twekaga nawe minyocio kuikia menya nĩ njari yangu ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki ndukanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndukanamũhithe mwĩre nĩ wanyendete ndukanetigĩre kuga nĩ twakicanaga no wĩra mũndũ we bado we nene kĩora ina nyĩmbo aipe ndio uri andu amaiba ati nona kajemu tware ndugu nake nona kajemu tiga uguo ari boyfriend yako aya ugiringwo ruhi gogo ndore naku Kambira nĩ wakini na twathomaga nake kagaita secondary na twarĩ kĩrathi kĩmwe ndarĩ private na Kambira senior ndiendete meng'ano na tũnyitanyire hamwe ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũhithe mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicana ndũkanetigĩre mothe njoe we coba ũrakunda onake wa maitũ kaĩ kamuthithiri we ũngũragĩra Shiko Keng'angi Lejeni Junge asante Gafruti Bethi na kuona Georgie Totia Doso Katororio nako Ngeshike shi Penda sana Karikia secondary Kambira kiona wira Ijini ya munene kwenye barabara zembu Tasokire kona na nditere pawadinga Akihe gifaro wanko jaga makarabati Tukanetigire kumwira wari wakwa Tukanetigire kumwira ngetwendaine Tukanamuhithe mureni wanyendete
kane tigire kugande tokisanaga Malkato Mboro Makto Mboro Lilia ni dogi onano ule Butriza Trevor Ngaste asante Agnes Motike Hardwood Juni na kuona sana Kim Zayadi Kim Joranga mama Mbogwa asante sana ati Joy unafanya jamaa blush wacha kamera peleka kamera tuone kama jamaa na blush unago mali hata ile Rwasika auga na baigere ndireho ngoma ya maeni magai no kuhoro ugu Nezama abaigere ria uma ano turatha ka tutiendaga itherũ asonoke Mwasi di Phantom damos na kuona sana roga juga Shamara Wa Maria Neonilio kiona dina mato kiunero Maitho tokenio Tokiunero Maitho tokenio dina mane to mwana etu ina ndari cia tuo Oye ingorera mami ingorera Do ingorera mami ingorera Johnny Diango ina usipatia kajemo bangi wewe nie ukagira Karie kade inakuona sana Keti Moigai Mogo wage kabura Warote kabura Salimika sana baba we love you so much Wa Maria Neonilio kiona dina mato kiunero Maitho tokenio Tokiunero Maitho tokenio dina mane to mwana etu ina ndari cia tuo Oye ingorera mami ingorera Do ingorere mami ingorera Mwendo wako nenjo Mwendo wako weto ndugete ndina mana wetika ina mwandoge nawe tika ndugete no ndina mania mumwito netagirwo magambo Oye ingorera mami ingorera Do ingorere mami ingorera Simon Anjira kumere mambirie kuona Facebook live ya kwa dida yako gaithie wacha fujo salimika sana kababa Maggie James wa YouTube ngalita kialire mwenga yako tabura muna makiria Margaret Rogo Voxey wa Jokinegano John Washington muga wake kabura penda sana dadi mudo tako Fidelis Motesia Mombe mudo tako wajiko maskai mude marito ni marito tabo na gita na wana baigire ni agwa no turatha kaithu tiendaga ithe waenirie tinde waku wa maisha ngoro yakwa ngikunengera yothe miaka 10 ni ndoire ngwetereire ndio iwathie Nairobi ni ugacenjia ndio iwathie Nairobi ni ugacenjia njokeria mbie teo ndakugurire tondu mbica ni wageikirie kioro Narikia kuwa na muthuri Nairobi Ogakena ukinjita tuirio twega Yena ngakena akinjita goody foodi Bado ogekena Willy Kamoja Panke Jimmy Wathi Nairobi muturire ugicenjia ukiona wira Yetu supervisor geva sopa Nangenya tomati ya ba Niena kenya tomati ya ba Niena kenya tomati ya ba Kena ka Agete otuirio Uhajo yaga Agete katuirio twega Njokeria mbe teo ndagurire tondu mbica ni wageikirie kioro Ndarikia kuwa na kijana Nairobi Nganya agwitaga tuirio twega na nafurahi akiniita migudi puti I say Joy you normally kills me When I subnormal Joy waenirie ni ukanjiarira twana tutwe maitu kau kangi baba na riu
Enambia kana no wana nie na mamu wanyu nie baba tumia wahenirie yukanjarira twana tutwe maitu kau kangindwe baba na riwe na ndaya mwana kiongi gutiri undu ne wagukirie maisha gutiri undu ne wagukirie maisha njokeria te onda kugurire tondu mbica ne wageikirie kioro ndari kiakuo na muthuri Nairobi no gakena agigwita tuirio twega no gatheka agigwita tuirio twega agatheka ta bom te mamu wanyu te papa choga sana piani say how are you doing Murtago James Kanjira wa Jironda kuona mwana makere Eunice Wangashi macharia wajo kidaga vio Nathi Nairobi muturire wecenjia ngiona wira ngetua supervisor ngegacoka na ngigĩa tũmandia ngĩthaka ngĩtua tũirio twega ngĩgacoka ngĩtuĩka tũirio twega njokeria ndeonda kũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi no gakena agĩgwĩta tũirio twega no gakena akĩnjĩta tũirio twega Wadago waka gaidi James na kuona sana Mary Munati na kuona Lilian Mdungi na kuona Kajoy how are you doing Kim Zayadi Kim Tabi Kids na kuona sana Mashari wanja ukirika na dhinu wape bill number ya 328 account ni murandi kali tuwashorobesha urekira any amount ono ikawe na 10 kana wina 20 kana wina 30 kana wina 110 haha amount urekira any amount pay bill number 328 account ni Radika shorobesha wikira any amount na ureho tani na besha nyingi mro makiria sawa sawa 328 na pay bill number ya dha inya shotko hari urekira amount area yothe wewe nayo warisho wero atia no getera ne mairuzigana kuma wito modie koma endali ingekoma mutheita muonete ona riua rengeina maitho ona riua rengeina maitho era mwenda wakwa njira ririogoka ngaguthagana tariki mugwanja nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo era kakamandoti kakamandoti ori atre no mara demo ngerera mihaderati ya mbegu kakamandoti uma mitambo-ini tera kakamandoti aume online we kakamandoti tiga gututanga aya ciari nĩ mako magĩthaki ngĩkiuma ho penda sana urata wakwa njĩra ririogoka ngaguthagana tariki mugwanja nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo wendo wakwa ingĩmenya nĩ ũroka ngatũmana mwaki wangu kaorio ndũgatogererwo nĩ mũcakũrũ ndũgatogererwo nĩ mũcakũrũ Shamara Bantu bana murikaga Paul wa Bantu Africa na kuona sana muthenya wa rucio tugakoro haria Tana Bridge mwena wa makutano watu wa makutano tupatane sana Tana Bridge utana kinya ningaita mai Victoria uthinjire ngoko yakwa komereirie niguo menye uri wakwa na ningwendete ingĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ ingĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ Murata wakwa nĩ twendaine ũngiuga tũrare no tũrare ndeire ndiga gũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona tĩri ũngĩtuĩka cukari Ben wa Nyere gaithika muno makiria Martin all the way kuma goro mwana wa Mombasa kama wa maspika kwera wate shiro mama mi
Urata wakwa ogoka aguthinjira nguku yaku ikomereirie niguo menye namenye ritumithe turia riri ritumithe turia rona kanitha muhunjia ngithi kuina na mauma na microphone nyingi muhunjia riganirwo ni rwimbo hatumithe tukorwo kuu guo thiini taina wigua taina we wini ucoke utigei taina ngoni ra tuina taina nina urata wakwa riri ogoka aguthinjira Aya. Nigukorwo urandaka niki. Tunyitagwa na we. Kautari, nduri watuigua. Nduri watuigua. Background. Ni toru muno. Ate mujia thiete koina uguo. Ukaigua rimwe. Rata wakwa taina dai with the pasta rere oka ebu taina tugitithagia na kisimo waja ya na kizia wendo nani omugaga kanitha metago elder we mageno gakira dress njoru makwira Sunday ndugoke na nguo ringi yathuri atene etoru muno kwe muthenya omaito ikaire thi tukirana tuonoke na matutie vangi na twageria na matukire muhi gitumithwe tukoragwo na matwe wa munyota bure wa munyota ciothe no nginyicarie gwa kunyotokera wa munyota bure wa munyota ciothe no nginyicarie gwa kunyotokera maheo kendo wa munyota inyotoke maheo kendo wa munyota inyotoke amenyota yothe moko iguru ndiramehe mutumia urorete muthuri wake uru ni undu wa rwimbo riu neiba amurora uguo hindi muthuri okire riu mucie muri no ni arenda guthikiriria mugithi arabu ni akinya andu akariganirwo ni muri akahuyuka ai pe mundu takwario mu mundu nyakoragwo atareirwo nduramuicia kwega kunyua nigetha kihonoke na ngigeria na makuhonoka nduramuicia taninite no rimwe igwa irabu-ini wa munyota mburu wa munyota ciothe no nginyicarie gwa kunyotokera wa munyota mburu wa munyota ciothe no nginyicarie gwa kunyotokera maheo kindu wa munyota inyotoke waheo kindu wa munyota inyotoke kara wito wa wedani koero atia geithika muno makire karo wa wedani Scott John Helena kuona sana kama uka matuda ne gatho cia manya muno makiria gotho ne sana gotho kuma kwa ni ora kaka mandwati tunakupenda sana mashari wa mairimu ne gatho cheikire rendera kwa muno makire Jerry Bemba asante sana Ivre Mwama ine gatho muno makire Ngaste Adi John njawena ngero kendo ni niengo kurira ndukae kurio kiuria ni niengo kurira wenama alikuwa raithero othera mundu ngitigana na agetothire Joyce othera Joyce gakanio kuma gate-ini gabu onogorera muthe agutinda haha twiroreire uneoneo kendo ni niengo kurira na ndukae kurio kiuria ni niengo kurira ayo ni twagire muci twathaga irabu-ini wa munyota mburu wa munyota ciothe no nginyicarie gwa kunyotokera wa munyota mburu wa munyota ciothe no nginyicarie gwa kunyotokera maheo kendo wa munyota inyotoke maheo kendo wa munyota inyotoke Ivre Mwama ine ndirakuona muno makiria Ngaste Adi John Ikenya MT40 amana ito toma maito confirm bill ni yako ni ndare haka niwe Bethi dance na kuona sana amurio cheikirere asante sana ndaimire wito gatanga ngiuga nengo gethie ruti githie na ngerekia ruti ngikinya githumo thiini
Akinya Githumo thiini ndugamita para gicuthireria mukira ngona muire tu na ngege ode namba igere tungikona namba igere wamenya waya nä tuäkire ya ngita mapuro nä ndä ramå guthaka akinya gikihimbiria kigwanania kihe kisi akinjuria ritwa riakwa na nyingi kuria nyumite ogore koru mwinya gikihimbiria kigwanania kihe kisi akinjuria ritwa riakwa na nyingi kuria nyumite na ningi kiona no wega ngikimwira ritwa riakwa ngimwira ni nie Kanjimu gwitu muci Githunguri kwa mwalimu John. How are you doing John Mbogwa? Akinya rikia kumenya ni Githunguri gutikoragwo thamaki na ndariaga thukuma tungikona ngita ino ya ciothe ngiraruria kururia nikamuthera ngikona no wega ngikimwira ritwa riakwa ngimwira ni nie Kanjimu gwitu muci Githunguri akinya rikia kumenya gwitu muci Githunguri gutikoragwo thamaki na ndariaga thukuma haria tuthamaki mutageria ihe cia rui ucio one na dumu dumu au ndiko igwete wega dumu ne ithu tuciario icagi ithu twi dumu wambia utagia ukatagia dumu thamaki hena twite mututha wa dumu yukana mwiroreri oi na muthikire wa coro dumu akinya kanyau karite kaigano mwanake ngukwira wendo ni wendo utumaga mundu we mugwĩcurie utumaga mundu anyue marathioni erute muoyo ni undu wa mundu ungi ni uria ararira aigua ni uramutiga aigua uramute tondu ari na mwana tiga kumute muikie muikaranie wahota kwirere munyaka mucie ningi mahikaga megathirange uina mĩciĩ yao etũraga mbugĩrĩria ũtũraga marumanagia he mũthuri njũĩ marũa na mũtumia wake no ũcio mũtumia ahũraga mũthuri ũcio tondũ ũrĩa tarĩ itherũ atumia marathiĩte ikuũ thikũ ici rĩu mũthenya ũmwe rĩ no mekũmenyanĩrie Ngai ndekwa marũaga ũiguaga du anga mũthuri akaigua ndekũmĩrĩria ona hega kiripu njĩrĩ gakwĩrorera mũthuri aranũrwo mũtumia agathiĩ tarithathi ũyũ ti kiripu nyinyi no live rĩu mũthenya ũmwe tũgĩcemania na oe na nĩ ogaga tondũ kũnja matwaranaga hau hamwe tũcemania na ũmwe kũnja mũtumia kĩnja njoĩ arorete thĩngĩma nĩ kwega nyina wang'ania kamauma kũ ngwĩcia maumĩte gwa cibu agĩcomoka o hĩndĩ ĩyo ndĩramũrĩka mauma kũ cibu rĩu agĩcomoka mathiĩte gũcira mũirĩtu ũcio ti itherũ nĩ akwendete narĩ mwanake ũngĩonaga hana tawe egũkuona na gatanũka kĩongo tiga kũmũte weka mũthe muoe kana ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũhikie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ ningĩ mahikaga megathirange ũina mĩciĩ yao etũraga mbugĩrĩrio rĩu reke ndina nkũrekeria cibo nĩ cibo kumbe nĩ ahete mũthuri ũyũ birimbi name mũthuri ũrĩa hotaga kuga akauga mbuna biringi cibo kamenya nĩ kwahiũha
Nikoda reta isirege. Gabu, onda mekuma kuna mnawanyari, how are you doing Gabu? Salimika sana kagabu. Na dwaza ko domera quotes. Wale murata okira kirogo utomera quotes. Okiro. Gabu Salimia Father Lucas sana. Troka gukungwira miaka yake 10 ya ukorwo ari father. Ni tugathie. Tugathie nyeri. No ginya. Awendo waku othe niwe anete ararigwo ni agutekana ni mwana ndaraimagini ukimute oiki ungi araimagini ukiendana na muiritu ungi kino ria ararera aigua ni uramutiga aigua uramute tondu ari na mwana tiga kumute muhikie muikaranie wahota kwirere munyaka mucie ningi mahikaga megathirange uina mĩciĩ yao etũrago mbugĩrĩrio gĩkũyũ nĩigie wauna mũno emenya ũthũnũra ndangai ndakone tiga kũngeithia tiga kũnguĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu tiga kũngeithia tiga kũnguĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu kaĩ gwathire atĩa tondũ wakoragwo na warĩ fashoni mandiamba marĩa makinyago kainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatire Ashiata moto kubwa sana Choba Junior agakĩrabu karigwo gũikara nĩ ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie kegi rĩu ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ wega wĩrongu namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba na ũrĩa wehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba na ũrĩa wehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakũrogwo na warĩ fashoni mandiamba marĩa wakinyago kainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ we noma sana DJ Afro noma sana muthenya mwe wa mĩthenya cikarĩte gwakwa thingira tũrĩ nawe Meri mama waigire no tũtũranie Alex waja mipishori andani nĩ mũcera waigua nĩ ũkũndũmanĩra waigua ndũkũndũmana nĩ ngũgũra muthenya mwe wa mĩthenya cikarĩte gwakwa thingira tũrĩ nawe Meri mama waigire no tũtũranie Jari beba na kuona hakuna kulala mwaso wa on time moto yako mwaso wa on time Guthawe wa gũikaikara Meri ũrangarũrũkoraga kata biribiri Meri mama na ndiũĩ gĩtũmi Mwingi wetagwo Kajemo wajobeka wa Gashi tuko na Kajemo Guthawe wa gũikaikara Meri ũrangarũrũkoraga na ta biribiri Meri mama na ndiũĩ gĩtũmi John Washington Silva JM na kuona sana Joel Nyoro Ola Meri kotaririkana hĩndĩ ĩrĩa we twendanaga rũgiri rũtiagwataga Meri mama na ndiũĩ gĩtũmi Ndonisi Ogo nĩ kwanyitana Meri kotaririkana hĩndĩ ĩrĩa we twendanaga rũgiri rũtiagwataga Meri mama na gĩtĩ citiakiraga citigĩkĩci agĩkira cikĩrĩ atĩ na hena andũ nĩcio ciatũneanaga na ingĩ tũrahiga mũcai arabu he imwe nona ngui yanyu ĩkorwo nĩ hũtu ti nyingĩ tarĩu ya gwitũ ndĩkũga atĩ njamba kwamba ukamenya hau hena tũmũndũ rũgiri athuri tene maumaga na rũhiũ wake thikũ ici matikai thikũ ici gũtirĩ mũndũ umaga nginya na rũhiũ rwathi kuma ũkero mũthee ndũcoka itanakũratha ithe rĩrĩa warĩraga nĩ gũtheka wathekaga ithe rĩrĩa wakuraga Meri mama nĩ ngemi waigaga etagwo Kajemo ithe rĩrĩa
kwauraga nĩ gũtheka wathekaga ithe rĩrĩa warĩraga mĩrima maĩ nĩngemi waigaga Sami Manshi na kuona Elio DJ Rome mogo mange kambura daddy Yurero soka muthega thukurathe Wangoi mutirima wakwa kae warakara tondo ya mirigo waso naso waigirira ciande ndikoe ni ukuona ngoe wi muriu tukiaraniria nie na wasuka tukiaraniria nie na wasuka Tago change of guards Yakwena gavana joyo tana dikone na guards Diga kurakara ningukumburira uria tukuaga tukiaraniria nake tondu nindamenya nindakuhitiria kwaria na wasuka maitho-ini ukionaga kwaria na wasuka maitho-ini ukionaga tutigaritie ndagika engenege 44 sawa Atimiri Nasho nasema huyu ni nani mrudishe tena Mugwensha Peri Jerry mko top sana anaitwa nani etagwo Kajemo kule mwana wa YouTube ni gukora Kajemo ena roboro uri mwana kireto wale muici anoyo kuine ile Bini na namba yake ndemea nete hangu 0759 533 509 0759 533 ugenda mundu wa kuinira magongona-ini maku ukorwo wina kirabu ni onda mundu angikuinira nigua ngita ni arahura na by the way ona netwikire wa emwe no arahura wega Paul Jogona mekuona sana era nenda kumburira nawe kinjohere muici wa muthenya ndikoe ninguono ukungarurie ndina suka mweru ukungarurie ndina suka mweru wajabi warohia kwaro atia magaithire muthuri utetete muno etagwo wajabi warohia jamaa ameciragithiria jab kijana eyo akinyirio hau uyu ni ngori sana uyu ni moto wa kuotea mbali sana soka Tusoke soka tusoke tondũ gũtirĩ tũgĩthiĩ atĩ kũnene ũguo we ai ĩyo ngita rĩrĩ ndwĩku atiga tuone ndwĩku sautia wayo mũndũ wa kamera onie mũndũ wa kĩrĩa nĩ maheni na ũrathaka ngita ĩyo tarĩ na wa emwe nĩ hũthagĩra bangi tiguo aca ti bangi nĩ rĩrĩ ndũrorio nawe acha hizo sema kama wanyu kwa dhithi kwa nyinyi zimani siona ndaraigwa ihe ni practice ni kiheo ate tactics kasi ni tactics dauge ma ni huthagira kaniti koru anyi thore thirikari wo mais tene ne rarurumuka yo ne onjuru kabo huthire thaici edawa Etua maine kia musatha miaka mingi mithiru nio mwendo wakwa riragira ndatinda nginaga njikarĩire kaiga ndĩmũragĩre ngita yakwa oi mwendo wa Susana nĩndakũrĩtire kwanyu ndeciragia nĩngakuona maitho-inĩ ndendaga tuĩke wako wa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie Isimaro dikitata baba Maina John na Jackie Derry bobo na kuona sana Mogo Asperi Nyambu anashikwa TV aya choro Nawaini thaa kenda aria mwendo kagira ngeigua murango waringaringo ngĩmuoya ngĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ndĩmũragĩre ngita yakwa
Oi mwendo Susana nenda kurutire kwanyu Nesiragia nengakona na maitho Nendaga twike wako mbere Twike wako ngakona nagie Renda kumenya kura mwana wa Facebook nyado igana marenda kaje mwacoke Ene, riu hatuhane tari turavote between Wajakoya, tukavote between Ruto, tukavote between Raila, tukavote between usiogeni nani muhujia. Kabisa. Renda kumenya ne vote sigana angiona cia gucoka guko mitambo-ini ya Coro. Eriko Muchiri, Purity Murai, Kungundi ya Subuki, how are you doing? Fungua zip guy. Na mureto fungua zip. Acha na kumakie. Utikega. Fungua zip wewe. Tune at Jamii Executive Gardens. Shomba Junior nikiureka kwa Alex wa Jamii. Usimone anene mucere by the way. Ndina batana mucere. Kari maiguru ni kwagire na eo na gukiura mbura nene muno. Ira mwendo wa Susana ni tucoke na mucie tugakirigirie gwitu mucie. Oi mwendo wa Susana nenda kurutire kwanyu Nesiragia nengakona na maitho Nendaga twike wako mbere Twike wako ngakona nagie. Ati huyo msee arudi, Veronica Mutura arudi, Kimzadi Kim hata kesho ikiwezekana arudi. Athie na siasa Nelson Mwangi asoke kuwa ta bomb kana no siasa ini. Jackie Dari Bobo arudi sana. Cyprian unasema arudi tano tena. Gare Daniels asoke sana. Githiri Gathuri Gui kuma Nyamadhobe. Shiko Wakawaya, how are you doing? Shiro Kawaya in mama. Keisha Shiro arudi sana. Kama Frankie arudi sana. Negado Willy Kamuhuji arudi tena na sana natoka Dhandeni Mwaki mugo wange kabura wena igumenyaga kana muci nguku ni cia kugire onacio onyeni kigamba nake mwendo wa Susana kimbiria na wendo akinjira nindetikira Duike waku wa ngoro duike waku wa maisha duike waku tukahikithanio Kate oi mwendo wa Susana nenda kurutire kwanyu Nesiragia nengakona na maitho Nendaga twike wako mbere Twike wako ngakona nagie. Etagwo Kajemoro no koini na bini ekwanyita no rege muruga acoke ne sawa niwe tugakona nake Friday ni waracoka gitigana ina kura niwe ro waracoka Friday ni mashabiki. Asante sana. Itondo inyo ni nyomo Kenya de kirare Ona ngĩũkĩra ũtukũ ndigacererwo nĩ wĩra ndaririkana gĩthomo gĩakwa ndathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru ndatuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio ndaheagwo mboco irĩ mboca ciana ciao ikarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mboca ciana ciao ikarĩa matumbĩ. Etagwo Kajemoro akandika rutambo. Wewe kwanza kwani ulikuwa umejificha wapi na wewe? Nilikuwa tu ati nipe sikupei. Nilikuwa tu malima tu. Kamera atere Kajemo. Heda mutagathia kwira thiweke practice. Tigo kumenaga. Tiguo. Edaga ukaiva. Atigo ukahaha Kajemo ri to maita matano tucoka weke practice ringi ni uguka. Riu wera mundu thie weke practice anini akambia ukwanika Facebook. Joine mwetei. Ndamwiriria Yesu arajira ndiotete kuina tina uru. Twendaga nigetha onawe ukiuka wivanite ta bomb kana atia. Niguo by the way. Tamenda rugura kunyangite tari na waemwe. Era Uririkana mũirĩtu etagwo Susana andeithagia ngarani ĩmwe ya iria Gafuruti ba o mũthenya Susana tũgĩthiĩ cukuru anjetagĩrĩra kĩhingo-inĩ
Arĩagwo mboco irĩ mboca, rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Ndaheagwo mboco irĩ mboca, rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Ngai nĩaririkanaga ciana iria ihũraga ngita kanjĩmũ nĩkĩo ngũkĩra o tene. Ngoya ngita ngakunya ndĩrutĩire tondũ nĩho mũtumaga. Ndaheagwo mboco irĩ mboca, Ciro wa mami, rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Ndaheagwo mboco irĩ mboca, rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Jangoine Kameri, salimia Ndoli, niko Dubai, tumia Kiambu. Inyana kisoja mipishori ni ahitokio soke. Na weta mwana uyo kila fwa ine kuu. Kautinda kila ni asoke. Rosena lewera mwete ine Alex waja mipishori kuu. Executive Garden, kado na udhura wera we. Kabisa. Alex nuka na totana we. Ni ohe mwana show. Ni da kulia mweno na yo kameta mweno. Sio tidokia present. Tutikirega wera. Salimiana sana moya dadi. Jabiwaro wajina bidhawa mwetako wa Jabiwaro yorazira mwana kio shira bataragira na thank you so much. Paul Wagas kirigiti. Iwe wanjera gato thio ikinde ukimenya ati ni ugucoka unige na uthio kamugire. Iwe wanjera gato thio ikinde ukimenya ati ni ugucoka unige na uthio kamugire. Moka nake ohiki-inĩ wonanagia mũtirĩ nake, na ndegũgũra na kũngĩ ũkamunĩra ritho. Moka nake ohiki-inĩ wonanagia mũtirĩ nake, na ndegũgũra na kũngĩ ũkamunĩra ritho. Mwagĩthire nake wonekana kũrĩ ũndũ ingĩka, tondũ nĩ warĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ngwendete. Kamau Maina, thank you. Voke Morris. Nathiĩ kahinda ngĩũka ndakorire agũikarĩire, ngĩigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrora na kũngĩ. Nathiĩ kahinda ngĩũka ndakorire agũikarĩire, ngĩigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrora na kũngĩ. Wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe, ũriganĩirwo atĩ mũcemia korire mũkungi. Wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe, ũriganĩirwo atĩ mũcemia korire mũkungi. Ate mũcemi akorire mũkungi. Mũcemi nĩ ũrĩa ũthiaga mũcemi athiaga kathiĩ akorwo he ũngĩ wĩinamĩrĩire. Ayo ndarikana ĩrĩ twathiĩte kũiya ngimbo, athiĩte harĩa gũkunga-rĩ, ũcio mwene ngimbo agĩcema rĩu twakoranire atĩa? Yarĩ head on collision. Kabisa. Rĩu hau ũtarĩ hau kagũrũ ndeithia. Amea saitani enda kwĩgocithia ũgĩkorwo ũgĩcema kamũira ũapũrĩte nditi nĩgetha ũteng'ere-rĩ, nĩ harĩ ga slow motion gakorwo ũkagũa. Kuma ũmũthĩ mwendwa nĩ ndarega kwaria nongĩ rĩrĩa tũrĩ nawe, ona korwo ndĩ wa ndera cianyu nĩ ndarega na ndikwenda ciũria. Era mũcemi na mũkungi nĩ wacio. Ũnjĩraga ũyũ nĩ kazini yaku, na nĩwe ũcio ndaigaikio rũmande, tondũ ira warutwo igoti-inĩ marathecana ngaga nĩ ũndũ waku. Marathecanaga kana marathecanaga kana marathecanaga tiga horo ũcio.
Yeah. Ona tondu oyaga rutha agutware thenema cia wendo ngari ya irero kaiga nĩ kĩrũmi nĩndarega ona thenema icio ona tondu oyaga rutha agutware thenema cia wendo ngari ya irero kaiga nĩ kĩrũmi nĩndarega ona thenema icio Inua. nĩ niĩ watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ aya anyu makinyĩte ũmĩrũ tondu wa ũrĩa twacemania nake nĩ wa tata noyo nĩ wa mama Yone kero etagwo about the spirits. Tene kazini nyamye. Ekwaja muthe wakwa ngeja yone kazini ndemeturagia wiki ici. Ire. Kera itheru. Enganyinyi. Ndiko cine koru. Nganyinyi. Ajinwa nako. Kamũgũnda-inĩ kamahũa kwĩna nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra karirikana mwendwa wakwa kamũgũnda-inĩ kamahũa kwĩna nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra naririkana mwendwa wakwa ĩno namba igĩrĩ tũhĩtĩirie Friday gakorwo kuo namba igĩrĩ gwakwa nginya Friday. Tendo tugatea kabani ati namba igĩrĩ gwakwa nginya Friday. No ũndũ ũmwe aitwa heli ya kuchanganya vitu. Yeah. Nindoka murata Nindaima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra neke mũgate Kinye ta dang kabisa nini igoro ina hau mũico-inĩ nĩgetha ona rũkagĩa sama nĩgetha ona rũkavutia andũ we arĩa matũĩ no kaitũ irimũ murata wakwa yũkia ngeithi gĩkombe gĩaku nĩndanyuĩra maithori ona kĩgirĩko reke matuĩke kĩrathimo Zabifo, mimi ni dansa hatari niguo Joel arauga Shiro maina na kuona sana sisi ronsa na kuona umuthe kile kinyanenyo bidirwa ni baru umuthe kali Thini wa paybill number ya 328 account ni msharo Besho urekira iria wina cio okoro wina 20 okoro wina 50 okoro wina 60 urekira iria wina cio kehotani na besha nyingi muno makiria 328 account ni msharo besho urekira kuma any amount kuma 10 nyo muratuma kenda weja wa draw turatuma kuma 10 kuma 10 bob mwenda wakwa taririkana ũrĩa nene anjurĩire thĩnawe anyuro gĩito-inĩ waheire kisi 40 mwenda wakwa taririkana ũrĩa nene anjurĩire thĩnawe anyuro gĩito-inĩ waheire ni 40 na tondu wa miaka we mukuru muno we icio rwimbo tu icio we icio ciothe nyimbo icio nguru ramenya atia
Mũrata mwega kĩrĩ ũrĩkũ wa gũikarania nake angĩkorwo ũyũ nĩkũndiga na ndarĩarĩa mabebe ndĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mĩaro na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩ ũrĩkũ ndoitoe cokia mũrango mwendawe na ndũgekĩre konji ũi ũtingĩke itũkĩte wagũmwakia mwenda na ndũgekĩre konji ũi ũtingĩke itũkĩte ati atũrambicana kũga nĩakũndiga arathiĩ kũ akĩhe wendo gĩtingia wakwa ndĩmũmbagĩra mbũĩ ũkĩria ngaigua ndirwo tene angĩkorwo ũyũ nĩkũndiga na maica mĩthemba yothe gũtirĩ itamũhete na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji ũi ũtingĩke itũkĩte cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji ũi ũtingĩke itũkĩte era mato guang pero de mato guang ndĩra mũtũmĩire wakinĩ tondũ ndĩmũthaithĩte karema aramwĩrire karothoa gũtirĩ wendo tatuĩkaga na nĩ ndĩraiga nĩ gĩa kũu gũtirĩ njũkĩ itarĩ ihũga nĩũrĩa Ngai anjĩtĩkĩrie na nĩakũhe ũngĩ take cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji ũi ũtingĩke itũkĩte cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji ũi ũtingĩke itũkĩte. Joy pewa tano kwa bili yangu wewe ni dikwenda Shiromami, how are you doing Shiromai? Na thank you so much taki wewe ati kajemo kuna mtu si alisema hana sio abu abie una tashinda hapa nimerudia simupigane ajukia diaria mona kajemo wirere mundu rakade mwareria mwana wata uthaithikira guku tukate mwana yo kiro akiuma na modo akiuma na osta yani akiuma kinya na family mundu ba togito mbenga takwa DJ Joy mnomo sio mnomo sana ati Joy usidanganye kajemo mimi nikuhena ati omothi bado nigete mwananaria yo akire mundu aina nyemba cia rika ria Kamaru the late Kamaru ni aurukire uri akire mwana uyu ndire waga tene roina nyemba icio ngoro sagara kanyana katheneria kajemo niwe akereria kare na ikonie ndirasimenya ri sami nendo kaitare mukenu era oisinde toni nde umitheko oisitingano iria twathekaga Joy tuhe twito twaga kuhuka ndiroria tuhe twito tuiku maitukireraga kumenyage urarera muthuri wa mundu nokarera baba wa twana Philipu Mogwaro nakuona sana watako David kama unakuona Gabriel Daniel kuona sana Leo Dijeronga nakuona sana Mogwaro Spari Nyambunga what you doing kata wange tegana we mwega ngano icio muiguaga ciarware nindakena mugatheka muno mukiugaga nĩ ndanyuire njohi mũrĩ mwanjũria nyuaga nĩkĩ ndĩroria tũĩ twitũ tũikũ maitũkĩreraga kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ nokarera baba wa twana Jim na Kaigu Salome Wangare Masani ale na kuambianga monuhe maina monjiro maniga kana kĩarĩa marĩo kuma tene akũnyita icinga njatĩro egwatĩro hihi nĩ tũgacokoro hau kana nĩ ng'ano iria cia marimũ ndĩroria tũĩ twitũ tũikũ maitũkĩrera gakũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ nokarera baba wa twana Spanyora Jembo na kuona sana na waithira mwigai wa mwana ngatho Fei wa wera how are you doing unataka Mogwa Speri Nyambu na kuona sana Johnny Cheng how are you doing ngaide kama na makeria Gafuruti ba
Ogire kandagireka manandarera muno ndeyuria kareke mbembi wanienda gwikire mathara wanjonirie mandikariganero mbembi ona ingekaigania mandukariganira mbembi ona ingekahikania mandukariganira ithe ndare ndarasa mbembi ya kuringira wa mamio kinye haria wendaga kwaria mandare ndarasa na ndare mugogo mbembi wa kuringira wa mamio kinye haria wendaga Sokera haria wendaga Sokera gifungo giurege sokera eno ndo turenda kuigua Sokera sawa Nyati Nega pada jaya dari kan to agiri beda hedagia Luar mah tak boleh wali kare doa ni orang kare gile Atenga kuhaka iguta baby okarura muno anyitoka kamu ndahunyuko gatheka okiriganiro mbembi mana tarutoreko wariganiro kia biu aria tonagerera okiriganiro mbembi maria tonagerera ithe ndare ndarasa mbembi ya kuringira wa mamio kinye haria wendaga kwaria mandare ndarasa na ndare mugogo mbembi wa kuringira wa mamio kinye haria wenda na ni mane wakinyire haria wendaga guthie Dolphina J Washiko Gary Daniel Samojudu ingakera Phyllis na kuona Jorogene na kuona mro abogwa Zipinjari asante sana oa DJ Blues Mami vito nekewe kire vava kegaroroka agetweka kege mundu mugima arirageta mwana atombaga riria rekata kiugu atombaga riria rekata kiugu era chamora wamuoire okimuroria ya Mombasa ukimwira kamonie boti Jesus mugicoka ndandiaragia na moko na twakurio gitwira tena ngai na twakurio gitwira tena ngai mami wito nikiwekire vava kigarũrũka agitwika kigege mundu mugima arirageta mwana atombaga riria rekata kiugu atombaga riria rekata kiugu amua ari murogi nikane matenda nikuyatumia mwaki bado nake utinda ati nikiwekire vava mundu urathi nake gacoka akinaga uria akinaga kagwire ucio ari murogi international aratuiguaga ati mathia kwa murogi riu mitugo iria ndandi witũ areka iratuonia atiri theri to mitugo fane tonjinga ni ũgũtwĩra ndandi athomire kĩrĩkũ nĩ ũgũtwĩra ndandi athomire kĩrĩkũ mami witũ nĩkĩwekire baba akĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrageta mwana atombaga rĩrĩa rekata kĩũgũ atombaga rĩrĩa rekata kĩũgũ oima ũyũ nĩ atĩirie mũthee wao ngai no twathi matu-inĩ reke ngwĩre kajemu no twathi kwa ngai wathani wakorania video ũrĩa mũtumia ũcio atwarire mũthee ũcio kwa rogi no tũkamona ũtukaga thĩ ũrĩhagĩrwo ndĩithuĩ tũgakorwo tũikarĩte andũ na gacoda kambia tũthekage tũkeng'aũrĩra ũrĩa caitani aharĩrĩirie mwaki kũrĩa mwetereire rĩu kĩrĩa tũtamenyaga waka nĩ ũkanyua gũ soda ni tũgakĩheo maũndũ mega nĩ makwa ngai na tondũ no njohi cigakorwo gwa caitani ti njoru nĩ njoru kweli nĩ njoru okorwo nĩ njoru cigakorwo gwa caitani okorwo nĩ njega citigaga mati rĩu amũnyota mageka atĩa ma nĩ makanyotorwo makaheo mũnyotoro ũrĩa wa tene na tene andũ acio gũtirĩ hĩndĩ makanyota nĩkĩĩ ko Jesũ nĩ aringirie maĩ magĩtuĩka ndibei-rĩ mwarĩ
wa maito tiga gwitigira wa mona au tukinyite twirerete na thina kuma twathitũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩregagĩra rũku-inĩ nekaga kũigana ndingĩenda kũririkana thĩna tũrerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ Sirwa mamia gũcongoire gũkũ ndikwenda gũkwĩra toko hihi nĩ mũrĩ ũrata mahota kũmenana Wera watiriri komenti njuru gacino ndaci blutiki Sirwa mami Maito wairi mathire no tuko tamuneko mwego na rigito ciarigicanĩire ũthoni agĩthiĩ na mbundura rũrinde makinya marĩ ya mũgayo kabine mũndũ mũtu Gathi jenga maito athire taikiona kĩano tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha abanyu nake rĩ ndarĩ mũthee mwega nĩkĩo aratwarwo kũrĩa gahomboya ta mwana rũnungaga rũrĩ kĩnya-inĩ baba kundĩte igĩrĩ agambaga ta nduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri rũtha rĩa kĩoragwo cira baba kĩoha mĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ tũthee tũrĩa ngwĩrire ũhoro wa thũ no kaigua rĩu gacokera rĩngĩ ndĩ ũigue gathee kau gũtirĩ ũndũ gaithĩragia roho harĩa gatarigagwo harĩa mũhunjia aremwo inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri gũtha rĩa kĩoragwo cira baba kĩoho njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ thana kĩarutara nyina wa irimũ nawe Alex waja mite utidoke ndumena mafusto gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho ũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kambĩni ya ũru wa baba gekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atakũigua rũkiuma ngũinĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ona ndarekirwo rĩke kĩoreirwo kĩoho kĩrĩohirwo inaitwa hali ya matamshi ya mabatanisho ikiambatana na hii inaambatanua hii inaficha hii inaambatanua hii inakuwa mabatanisho kidenzi athuri mũndũ akĩũmbana nĩhũge mũno nĩkũ nyingĩ cionekete na no ũmbani mari ũyũ rĩrĩa tũkwaria therera ngoro no nyende gũtũra thĩ ĩno ndĩna magego no nyende gũtũra thĩ ĩno ndĩna magego Gwĩtwo nyina wa Mwangi na nĩathonĩtwo akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthomithia mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia okire arorete ta ithi reke tũrĩmwo okire arorete ta ithi reke tũrĩmwo Georgie Toti, how are you doing? Haya ndometeria nyimbo ciaku mũno matie ndagĩka 12 Tukiendana nawe mũrata wakwa mama ciro nĩ kwarĩ kwagĩrĩru thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe ngarũrũka ta nyoka tukiendana nawe mũrata wakwa mama ciro nĩ kwarĩ kwagĩrĩru makosha thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe ngarũrũka ta nyoka Joy, we want to see Kajemo next Friday ako fiti sana. Lazima akuje. Stano Kim, as you order. You pay as you order. You request as you pay.
thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwũire onete oĩ ndĩng'amũng'eng'era gatagatĩ gaitũ nawe rona wega no tũtigane mikono juu thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwũire onete oĩ onyere wa waya ndĩngoma kĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe ona wega no tũtigane dakika ni 10 kamũthe nĩwe wacokaga kũnjĩra wega jemo tigana mũhiki ũcio ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra mbia ndarĩ kũgerithia ngero na Joy nĩwe wacokaga kũnjĩra wega jemo tigana na mũhiki ũcio ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra mbia ndarĩ kũgerithia ngero ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra mbia igano nĩ macio we mama ciro ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra ndwanyu ũko igano nĩ macio we mama ciro ũko igano nĩ macio we mama ciro ũko igano nĩ macio we mama ciro ũko igano nĩ macio hena mũndũ watagi baba Belina nĩ manjĩra bamenyanĩire kũ ona mũgithi ũrĩa ũrũgame tondũ ũngĩũka gũthũkane o rĩmwe hua no ũyũ Saitana sidwe back to the center sidwe kabisa nĩkĩta gwathũka kwa andũ mararehe mapepo gũkũ ikani nako Guy ndanoti no madiroka nginya imbo nĩũkũnjĩtĩkia we ndamũmaka nginya we nyandĩkĩra rĩtwa rĩu handũ kĩanyandĩki ũcio nĩagwĩtĩki nabatara ũteithio rĩ nĩabatara cindano enda gũthecwo bini na ti bini ĩrĩa athecwo cindano na thecwo ĩrĩa ya Johnson gũtũma mbatĩrio rugarĩ mwĩrĩ wanjĩrire nĩ wagĩa na nda ngĩmenya ndirĩ kĩondo ngĩhanyũka kwĩ mami witũ ngĩmwĩra wanjĩrire nĩ twendie ng'ombe nĩ tondũ nĩ ngũrerwo irigithathi nĩ tondũ nĩ ngũrerwo irigithathi Samu maici wa wĩiguaga atĩa wambũi wĩiguaga atĩa wambũi mũgĩtwarana nake wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana wamenya atĩ nĩ mwandunyire wa Ismail Dictator rĩu andũ maretha comment yote nĩgetha mone tagwo atĩa Facebook nya imeidelete nya yoka ndĩmĩngutĩti kuno itũ ngĩmĩendia choma na gacaũ gagĩthiĩ carĩ tondũ ndakũrora ndonaga Wambũi watigĩtie ta thikũ cibiri Wambũi watigĩtie ta thikũ cibiri wĩiguaga atĩa Wambũi Kulaya maisa wĩiguaga atĩa Wambũi mũgĩtwarana nake wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana mwamenya atĩ nĩ mwandunyire Dasha Toinera bini bini ne onke Tigati daika mũgwanja ona muona ngĩtheka ndĩnyikiara tondĩ sawa mũtikone ta ngũrũkĩte mũndũ arĩ mathare njũkĩrĩirwo nĩ atumia athuri airĩtu na nake makiugaga atĩ nĩ ndathecirwo mbini nĩ mama Kamau na Njũgũna aca ni mundo mũkaya ndoraga maica manyu ngariwo marorete kũ wĩra wanyu nĩ kũhikia atumia makĩũraga nĩ kũnjoca na mũkiugaga atĩ inyuĩ mũtiĩragwo nĩ kamba gũthecwo mbini arata mũciĩ gĩtũre kana twakwa tũkũre wega na tũthome wega tũtũre na mwenda wakwa nyendete nginya gĩkuũ nĩkĩo ndaiga ndĩthecwo mbini arata kaba mbini
mahurero thimu mutumia uria uraria nao kana nyitira mwana uthi ngoe nguo irinja torera irisho na singihwa mai nyongerera wekoguo na mamurata we wi muthece mbini kama uthecwo muserana mukundu agikundu kagatake mirango mbira wirathe morakora gwake kama una njugu na mamwirire atina wana riu ndirango inukaga gugikia emuriu nikamba guthecwo mbini arata mucio giture kana twakwa tukure wega na tuthome wega tuture na mwendo wakwa nyendete nginya gikuo nikio ndaiganithecwo mbini arata kaba mbini andu mathecwo mbini Edigetha soni yako the mothe. Etago Kajemo kora mwena wa Facebook ni uko mukora Kajemo page. Wathi kuna mwena wa YouTube ni uko mukora Kajemo. Anapulaya maisha sana. Agnes Irogo. Wenda geka idhano Jehova mbire anda mwakiona ni aramboeka akiona ni wega riruta anda murufaru akiomba mundu mukana ni wewe tiro eva akimwira ndakumbira eva muteithanagie nikamba guthecwo mbini arata mucio giture kana twakwa tukure wega na tuthome wega tuture na mwendo wakwa nyendete nginya gikuo nikio ndaiganithecwo mbini arata kaba mbini Shikonjaro ngana kona muno makeria Dakinderi baba na kuona sana mwa wage kabura dole yako mababa Chris Milan, how are you doing? Demo Eve kama muno makeria demo Pure ni mimo Inje mora igande muthece mbini Fatiri ando Mumuhoera Jehova niguo muhe ugi bara iria nyingi cihiko-ini ona uragani ni mataro moru na icera riria uri nario nikamba guthecwo mbini arata mucio giture kana twakwa tukure wega na tuthome wega tuture na mwenda wakwa nyendete nginya gikuo nikio ndaiganithecwo mbini arata kaba mbini Johnny wa Narumoro kwero ati agaitha kama makeria hawe hana kawash na kuona sana John of Narumoro negatha saimo 680 na kuona sana watu wadumbwe bini kabisa Kavoki Monica 1, 2, 3 kamata Shomora Ebe Niko isi nito kuona kido gitago national Mugithi Anthem Mugithi Anthem tuinaga ruboro rya rwarere no eka mundu wega getagwo ria Bena wa Malines no Bena wa Malines ule anasemanga maisha iko poa ya maisha furahia maisha ni oyo sio ni oyo sio kadeo ndimweonaga itredi timurata waku bado maheni murata waku ndimuonagira mtandao maheni akiuga furahia maisha hata semangi maisha semanga ya maisha ati unaniangalia hoy unaniangalia why urathure kira roboro wakero ine gwatiriri So y'all in the morning na darling ade mweta mugithi ni wako unajua swings you swing moja na fly zangu na sitaplanga kwenye na sitabuda na sitaizi ndio goka kumuthakira gita thoro ndiramenya one of these days nyaroka mugithi ndio goka kumuthakira gita kana ndungihotana nake tathakeo Thaka moon swings sunny out the morning na daddy kwenda na huko mwatana na pla zangu asipata ya butanga mbali sana sitaplanga kwenye na sitabuda na sitaizi ora gita ora daddy do ora gita yo digitoria ay Geithia mashabiki maria kwenda kugeithia na tugowika ni ngatho muno wa mbere ni ngatho ni uka mutambi-ini wa Coro FM gamirwo gwita no getikira guka ni tukenaga muno makiria ngai wa moyo ro kurathima na rathime njata yaku no rothio uthereme muno makiria ya uria utheremete thaa ici tumefurahia sana ni gumanegeria namba yaku na gutuika ni ngumeneanite kure muno wa Facebook
no ngumaherigie na mbeyo no kigeithie nginya macambiki no mere ni uracoka Friday no yukite ni Kajemu ni ngumuinagira macambiki makwa mothe team Kajemu yothe ni kwirito ni andu igide magitho matira maririkana thaa ici yo ni undu wa kiria suffocation of the studio of maundu maigi of the wire of the guitar confused us as the kiria muno waya muno so macambiki mothe makwa team Kajemu ari othe mathi ma like page yakwa ari mothe mani follow TikTok mere witagwo atia Facebook ni Kajemu page wa search Kajemu page ni kugura ku Kajemu page ni KAJYMO space page alright othio like na follow na thegio muno ni aria mathikiriria na thegio muno ni macambiki makwa aria manyitiriire ona ribo ndirarutire githi wari muici mathi marore YouTube no Kajemu na mundu othe unyitiriire thiini wa wini wakwa Joy na yewe wa mbere thank you utharimu ni Ngai muno amen ndu aga chance kau sante sa geithie muthe ari oguku kamuthe tena ikare haya kaithe ni mitambo ini kaigue wega ekegakene ine tika gutengera thikahora no thina gitira baigoko kathukire na uguku na ungi na geithie andu a Githunguri othe Ruiru Dam kahonera nkuo gwitu ogwe Githunguri geithie ari othe me murimo ni manyitagirira ini muno nao asante marathimo muno amen na geithie andu aria me haria New Savid Gardens hoguragwo muthenyo wa Friday New Savid Gardens sale a thindegua na mundu wothe ukiri na wira ri wira ni turutaga asante ko wauma hawa the New Savid ndikuthi tondu ukirikago tene na Friday no ukahota guthi Friday no tugucira horo tugucira tugucira sawa eni we kamuthe hi kamuthe ni agere Kajemu yani ndunogaga asa digenoga hi aikohe mundu gwititie na fujo na bado Kajemu takahe microphone yo ndu yewe yako ngadiraiguika na wega ahuthira yo Kajemu hetarie riu okay ni ndu aigua mundu aigua go tatangatha tamene ni tabarira ya mugithi na witagwo kamuthe na woka gutangatha tathie okay roreri we mararorera ku tutire TV ne were ku asa tu TV ne tige no oneno no TV tige no ya TV ne TV ene diuga radio no ne ndiro no TV ne ni urakionekana okay athikiriria othe kuma haria muri ngongo ciothe o haria muri njitagwo mutheka muthenge murehera tabarira ya mugithi guku wa Coro FM geithia ndu inuke okay wa mbere ngwamba kugeithia team Kajemu yothe asante o haria mari tutingihota kugeithia o mundu twageithia ki wholesale o kila mundu haria ari amukire ngeithi citu na ni tukenaga muno ni support iria matuheaga twina Kajemu right Kajemu ni the upcoming thaisi ni star na ni aguthi hanene amen wainuka ndukigeithanie ni ndainuka ne ngugeithania o kuria waru-ini kina ngofu nikio andu akira ngoma nikio inuke irukara Nairobi thina wega no turarara guku studio tutirainuka mwena u ai Kajemu tharaga muno akainuke thengi muno ni undu wa guka na kureka Kajemu thank you so much ni undu wa guka andu mathi kure muno wa YouTube ma subscribe Kajemu asante aria YouTube channel ni Kajemu official thank you so much ndu wa guka mitambo-ini tugucira horo wa Friday neguo na ninge mahe namba ringi namba ni undu ore atano meigua no mere nginya page ni ajo wa macaria epinito hau ni pinito ngina hau hajo wa macaria na beo niyo kona M-Pesa niyo ngita ungijitira wira na no werio na mundu na noyo igikiona mundu wa kugeria niyo 0759 533 409 thank you 0759 533 409 thank you ndakena muno ndu wa guka Kajemu ngai akurathima ruboro no Kajemu ruria rwa muno makiri rwetagwo githi wari muici thikure muno wa YouTube channel ya Kajemu ni ukura ruboro githi wari muici nice one thank you itagwo Joy wa macaria Roshire muthenya wa Saturday kana muthenya wa Saturday ndu wa party time thaa 8 I love you marerea twendanire tuikaranĩtie nawe mĩaka 10 ithe wari muici na ndiamenyaga
nani njugage ndina mutumia nani njugage ndina mutumia